Ni muthenya mwega muthenya murathime ni matanya makwa tayari hothe muratwerera muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu nyetagwo Michael Njenga kuria gwitu mwe mutumaje taga Njenga uyu muthenya ni juga ni thayu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu handu hothe waruma Gikuyu kiria gitagwo Jabaira etaga kia muhurunjuko ni kianjitie gukorwo gigikia makaya mao hii ni kikiraria kiria kingi ni tuko tukiariricio kaida gatari kunene Jabaira good morning Njenga riu ne ndarikia kumenya nduri ndagitari riu ne maithori no maranyitire riu ni urajirie kuruka ati very nice uri ho ni ndio hoye no kwihorerera ni ndrokite ndirakirwo ngandukirikitie mohoro hwai turai na mundu in fact ni akoithirie muno mundu gwitwo Joshua Mwangi kuma kuria metu midi maguru turakiarangiriria muno maundu ni heaga muno cia Gikuyu kia muhurunjuko riu hwai wa ira dronire mundu gwitwo muthuri murataitwo wetwo Kimani wa Ngunjiri athukite muno Kimani aroigate arauga Aaron Cheriot senator ni aretanite mucemanio na naku na ndeto ire iraririirio kou ri ni ta cia cingicogera ngui mundu gwitwo murataitwo gwitwo Susan Kika governor na kedrona akumira arauga gutiguthi o kurathie ri gutigo ikara oguo arauga muthuri ucio gwitwo Aaron Cheriot akorwo agitwo na marakorwo makiuria NCIC kana no nyamu oguo dogo muki itari magego ya ikono gugwitanwo mucemanio na kwariririo ndeto na ruthiomi rumwe makiorota ruthiomi ruria rungi hau niho tukiri Gikuyu kiria giaku kia muhurunjuko mwena muthuri ugwitwo Professor Arohuru Kohoro na no wona tondu kwina andu twaragia uguo magakorwo hihi matare no hoti taru issue ya county number 32 yone ona Naikuru icio tisho siasa cia Nyeri abana Nyeri darwa no ro amauto rama kana Kiambu kwanyu kana Kiambu nako ni marumurukite ira mucere ni mundu umite na uku njera ari wankona ndaikagia kura guku Kiambu twairwo mucere na mboco tucirogote miharate-ini na ndari araria kirite no tugukaria ndiko twauga comparative advantage ate wa kontra ikipia marari horo igie ngiri cia thitima cirakirwo na njogu no irahituka akiro giruruo rurakirwo ndera gwanga rwa hetwo milioni 200 agarwa atumirire ati 24 icio ingiiko no tugagirira ndoba uguo giruru airigitwo nyamu cia githaka Njenga ugirito rugirirwa kawaida ndoi taudu no coka rukaigirwo handu ni rucoka kuheo turugucio tuhuraga no ru ndungi riu gicoku kiroka gikoya kuguru gigakomia ende yore PS tagwaga Maseja ngana Seja au meta Laikipia North na newe wa nyamu icio cia githaka riu ri iyo ni Kenya kugwa ndwara Laikipia magithie githurano ri matigekorwo makiaria ta andu ana Ikuru andu matige andu atete matige kuaga andu aria ange na maheni andu a mucere ni andu a mucere Njenga andu anyu murage kama apartment mugitunyagwo UN na kuria kungi yero athuri no da cia furesha muranywa ni Trump tini maundu macio ni atia muthenya umuthe Njenga ri tutonye thiini wa tafadha itu kohere thumu gwanja 14 na mathagunya mao kandikaga ni hatiri thagu mitandikaga no na kawira kama gwatike kuiyaga kama gwako twakiya mathagumia makwa na kaga kwa knowledge kimuri kohere thumu gwanja 14 hindi ria mahinda mari mega kenaga no riri ona riria mahinda maguthukira uririkanagia atiri Ngai niwe utumaga maundu macio meri matwarane ni undu ucio
mundu ndari undu angimenya wigi muturire wake wa thuthaini uchuki kaigwa Njenga uhana wina ngombo ha na kirauni ndingimaka tondu ni ngai tondu rĩrĩa maũndũ makwagĩrĩra tũmaga maũndũ ningĩ meke atĩ mũthenya mũthĩ Njenga tũkwaria ũhoro wĩgiĩ IBC maũndũ macio tũkwaria ũhoro wĩgiĩ na itemi twarĩ na Zaki ha mũthenya ũngĩ akĩo twarĩ na Keira na ndĩramũria ndetagĩrĩra kwanyu Mũrang'a nĩ ũkwaria na ndakĩaririe ndionire mũndũ mwĩthĩ ũna handũ mũndũ mwĩthĩ ũraria tũkũria harĩ mĩena ĩno yerĩ Njenga mbeũ njĩthĩ ĩha ĩna itemi rĩrĩkũ nitukurora nohoro igie huho Njenga nohoro igie ruhuho rwa gĩsiasa na te waganu Njenga uria hi ugwikeka ni ati tukigeria gucenjania mĩcakwe na ngonia na maundu maria mangi no mihaka ni atura mihaka ni ora wakiri Deri ndiani karibu sana asante sana uri ho wakiri ndio wega uri Nyandarua ndio kura Nyandarua na ndirari ku weekend muthenya wa Sunday ngithie kanitha igire kuria Kagema kuria Sharagita na ngithi haria Magu kuria mwena wa Ndaragwa ongegeria kwariria andu akuria gwitu Nyandarua nigetha magakihe giturwa kia gavana wena giti uretha giti kia gavana kuria Nyandarua mwaka wa uyu wa githurano roka no uretha na kiama kiriko ndetha na kiama kia DCP tondu kiu nikio kiama kiria ki mashinani na kiu nikio kiama kiria andu aitu a Mount Kenya aige marenda tondu nikio kiramahe mwihoko na gigakorwo ni kiraririria muingi muno tondu maundu maria magumire muingi na mathina maria magumire muingi kiama kiria kiramariria muno tutongoretio ni mutongori itu Rigathi wa Gachagua ni kiama kia DCP koguo ni ndi kiama-ini kia DCP na ndukuma na ndikuma kiama kia DCP to murarakara mwatoka ukagutuhe cianyu cia thiini na tutiramuriti kiama kia DCP nguingira ni tondu ni ndira understand na ni ndiranyitania na ideology ciakio cia kuga ati bururi uri urathie wega na twatonya thiini wa thirikari ta kiama gitu kia DCP ni tuguthondeka maundu maria mogometio ni thirikari na tondu muhuthu mundu gwitwo Ndiritu ni tondu economy ya bururi uyu ni thukite makiria ni kuga ati kiama gitu keigira ni guthondeka solid strategies cia kudeal na kindu gitagwo economy na tondu muhuthu tondu Mwai wa Kibaki hindi aingirite aigira uguo ni akorie bururi wa thukitio muno for 24 years ino ni miaka 5 bururi witu uranangwo na njira nene muno ni uronire kuresha 11 billion ni ciurite umuthe turerwo twina about 11 billion also cia debts kana cia mathire thini wa bururi koguo ni ukuna ati ni gukona mutaratara murumu thini wa kiama gitu kia DCP kuri guthondeka economy kume revive nigetha itikira na kitu kugia na miaka ya kuigana ya anakite wa metago Gen Z na nigetha tugikuragia bururi witu tutanathie kuri mara tona kama ni utona kana rio Jubilee mireri tola kamera mwena presidential taboherie kiundu giki muratwira ati united opposition kidogo ta DCP mwena presidential candidate witu ni Rigathi wa Gachagua na ni wiguite kaingi akira andu a Mount Kenya ati ni ararugama giti kia president na twina conviction ati ni ekurugama giti kia president na DCP ndio thini wa Mount Kenya ni uyu ati ni tabite andu ta marara ni deputy party leader witu na tuthiete nginya coast province koguo ni kiama kia gibururi na koguo Rigathi wa Gachagua ni kurugama asante ta president machubange to kiaria mamege ke watho ningi twina muthuri utagwo George Mara karibu sana na wega muno my brother bona waihura na ujitikiria ngeithie athikiriri ona andu othe matwiroreire oharia hothe mangikorwo mari nie ndire okuria Kiambu kuma ria twirigaine mwaka uria ungi muthiru no turagithie na mbere na gukuria kiama gitu kia Jubilee na last week turari na mushamanio turi andu a Kiambu wa bata muno wa aspirants aitu othe kana andu aria othe marongoreirie kurugama na kiama gitu thiini wa kaunti itu ya Kiambu na turatua matua ma bata muno tondu wa mbere turoigire tukugeria muno gukiria kiama gitu kia Jubilee ni kire gia korwo kina thirikari gigathana na gika produce president na ona kwa mahinda maya umuthi Jubilee nio the third largest party
thĩinĩ wa parliament bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tũragĩtua atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Jubilee, especially county itũ ya Kiambu, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtĩĩa atongoria aitũ, especially our party leader mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, kũmũtĩĩa na kũmũgitĩra, tondũ gũthiĩ na mbere nĩ tũĩ nĩ gũkorwo kũrĩ andũ megũikia mĩario ona ĩngĩ ĩtekũmũkenia kana gũkenia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ harĩa marĩ. Ndacoka tũgĩtĩo na mũndũ ũrĩa aratũheire mũndũ wa bata mũno ũgwĩtwo Matiang'i, deputy party leader witũ na nowe presidential candidate witũ, na nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine na nĩ mũndũ ũgũtĩĩka, anaiguĩka, anaruta wĩra, ũkuoneka na ũgũteithia bũrũri ũyũ. Na nĩ ũkĩririkana wiki igĩrĩ thiru party leader witũ o hamwe na DPL witũ na nĩwe Matiang'i na mara effected changes cia bata mũno thĩinĩ wa kĩama gitũ, na tũrakĩresolve atĩ changes icio irekerirwo entire executive tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra nayo na kũmĩtĩĩa na kũmĩ-welcome nĩguo nawe hote gũtũteithia gũkĩria kĩama gitũ. Tũracoka tũratua itua rĩmwe rĩa bata mũno, tũroiga ithuĩ 2027 irĩ all elective positions thĩinĩ wa county itũ ya Kiambu twanjĩtie na governor, senator, women's rep na 12 sub-county kana members of parliament, including andũ 60 atumia na athuri arĩa magakorwo mathurĩtwo thĩinĩ wa county assembly. Andũ acio othe tũratuire tũkũruta wĩra makoima thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa Jubilee. Koguo nĩ mũgakona a president ũyũ oiga mena presidential candidate nĩ agakorwo irebe-inĩ, Dr. Matiang'i agakorwo irebe-inĩ, nĩ agakorwo irebe-inĩ harĩa presidential candidate wa kĩama gitũ kĩa Jubilee. Na we nĩ magakorwo irebe-inĩ, nĩ agakorwo irebe-inĩ Rigathĩ wa Gachagua. Yona mbere Njenga na Kiambu mũratuanĩra sub county ciothe nĩ 12 sub county citũ ciothe nĩ 12. We have 12 members of parliament, all the maume Jubilee, all the mekuma Jubilee thĩinĩ wa Kiambu. Ndĩrari ũhoro wa Kiambu tu tũtanatamba kũndũ kũu kũngĩ, tondũ Jubilee nĩ kĩrĩ representation very strong thĩinĩ wa Nairobi, thĩinĩ wa Murang'a, thĩinĩ wa Nyeri, thĩinĩ wa Laikipia, Nyandarua, ona thĩinĩ wa Ũmathai-inĩ. To have a lot of members of parliament. In fact, thĩinĩ wa Jubilee andũ mathuretwo thĩinĩ wa mwena wa Mount Kenya nĩ ana, acio angĩ 2025 moimĩte nja ya county citũ cia Mount Kenya. Koguo twĩna very strong representation, na nĩkĩo ithuĩ tũrenda kwamba kwaria ũhoro wa Kiambu, nĩ tũgũcoka tũthiĩ tũtambe thĩinĩ wa counties icio ingĩ. No tũratuire matua maitũ ate muga mwanjie na Kiambu, twambe twanjie na Kiambu tondũ nĩkuo party leader witũ oimĩte. Njenga nĩ ngwĩciria no nyende gũikia mwario wĩgiĩ kĩama kĩu gitũ kĩa DCP na hutie kĩama kĩa Jubilee na ũguo mũthuriti wa Ihũra aroria kana nĩ tũgakorwo na presidential candidate witũ Rigathĩ wa Gachagua. Wa mbere nĩ kuga atĩ kĩama gitũ kĩa DCP nĩ kĩama kĩerũ na nĩ kĩama kĩna philosophy yake ya kũhũranĩra andũ arĩa methĩ makĩria, but more importantly kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩathanĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na kĩama kĩrĩ gwathana nĩ kĩrĩ wĩra mũingĩ mũno kĩagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩgetha gĩtuĩke a political party strong enough. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrebrand kĩama kĩu okorwo nĩ serious about it, but more importantly ithuĩ ta andũ a Mount Kenya tũtirenda kũgambo this time round. Tũrenda tũkorwo atĩ ithuĩ twĩna thigari cia kũigana cia kĩama gitũ kĩa DCP in all the counties cia Mount Kenya region. Nĩkĩ? Because last time nĩ twekire ũru mũno tũgĩthiĩ na kĩama kĩa UDA, kĩama kĩene nĩ tũkwenda ithuĩ twĩtĩkĩre ta andũ a Mount Kenya kĩama gĩkĩ nĩ gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, tũingĩrie na tũingĩrie andũ aitũ othe a kĩama kĩa DCP nĩgetha thĩinĩ wa mbunge tũgakorwo na ambunge a kũigana a kũgitĩra interest citũ. No twathi tũkĩgayũkanagia rũrĩrĩ na njĩra ĩrĩa tũramĩatũrania nĩ tũgũtuĩka weak thĩinĩ wa mbunge. Maũndũ marĩa Rigathĩ wa Gachagua agereire akĩimpeachwo, ndaimpeachwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ ithuĩ na numbers citũ nĩ twetĩkĩrie kũingĩra kĩama kĩene. Mũndũ athi kuga nĩ kũrũgama na Rigathĩ wa Gachagua akĩrwo tũgũkũrutĩra gabairo akarũga mwena ũrĩkũ, mwena ũrĩa ũngĩ. So the strategy ĩrĩa Mount Kenya ĩngĩka this time round
nä kå ingä ra thä inä wa kä ama kä mwe na kä ama kä u tondå niä ndå wa DCP na å rä a tårauga nä atä rä rä thä inä wa bå rå ri wa Kenya nä kå rä democracy andå moke marä rä ria ideology ciao na metä kä re kwendie kä ndå tä tangä enda gwä ka nä kå rwa thä inä wa that process. But Deri, reke ngorie mutikogwa in the same thing. You see, kwari na euphoria ya UDA inyuothe mugitengera mukingira kiama giki kiama kimwe koguo munene wa kiama kiu na tutikahenanie munene wa kiama kia DCP ni kia Rigathi period kiama kia Wiper ni gia Kalonzo kiama kia ODM no uria kuhana munene wa waku riu kiraumire broad based riu ni nusu ng'ombe maugire maturanio ng'ombe haya kiama kia Jubilee whether you like it or not right goria muthuri ti maratwira ati no ginagia mundu witwo Uhuru Kenyatta the fourth president of this country no ginagia aheo gitio ugu kiama ni kia muthuri ucio witwo Uhuru Kenyatta then diria okuga nyothe thini wa Mount Kenya muigire kiama kimwe kia DCP you be falling for the same thing ya area UDA rally kava inywe naigwa one madeclarate Kiambu yothe kurugama na Jubilee 12 sub counties haya naigwa taru guku Nyandarua na inywe mugi atiriri ithu na ithu turenda DCP fully Wiper now mathie mauge guku na ithu turenda Wiper fully but yet inyothe mwacokanira murakorwo mwe muraita united opposition do kuona ta gasira ka urenda tugerere ta tariko kare ni ria ndahe njamba ya wira lift legende ndemokuwa ngithina ku mugunda ndimuraka kama passenger ogo guthikagiriria rege na wendete guthikiriria mugi period mukagiriria bongo njamba ya mundu wa bongo muno ni ndekira rege ciakwa nginya turi kinya watuka isi tiathia kihutagia kisenjagia ati kuringana uria climate iragia you know ni kitu ndi aito ngatwaranga ati akihingura glove compartment kama passenger koguo ndenda muno tuigire hau ha uguo wauga ati andu othe maigire kiama kia DCP euphoria no ndikarehe thigithina mugi kano ndeciria kiariki tu gwiciria atiriri gutiri thomana riene ithuĩ nĩ twathomire na ritũ atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaingĩrire kĩama kĩa mũndũ ũngĩ nĩ ngwenda gũtarĩria atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma tuge tũingĩre thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP nĩgetha interest citũ ta andũ a Mount Kenya itikanatekwo for granted tondũ nĩ wonaga kaingĩ mũno twatua kwaria ũhoro wa one man one vote one shilling gũkagĩa na thĩna mũingĩ mũno na tũkagũyũkana kũrĩa tondũ twĩ kĩama-inĩ kĩngĩ no tũngĩkorwo strongly in a political party ĩmwe nĩ tũkũhota kũvoice maũndũ marĩa tũrenda despite the fact that kĩama kĩu rauga atĩ gĩtongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua we believe atĩ Rigathi wa Gachagua rĩ nĩ representaga interest citũ ta andũ a Mount Kenya na nĩ mũndũ wendete rũrĩrĩ rwitũ na koguo we believe atĩ tũngĩkĩra members of parliament ya kũigana interest citũ ta Mount Kenya nĩ ikũrũgama no ngwĩre kaũndũ kamwe ndĩrathikĩrĩirie mũthuri mũrata witũ wĩtagwo deputy governor arĩ wa tene kũrĩa Nyandarua wĩtagwo Ithaka wa Mwangi arauga atĩrĩrĩ arahũrire thimũ for a long time aranjĩra Nderi nĩ ngwenda mwĩcirie mu reflect mũno gatiba ĩno nĩ gatiba njerũ na gatiba ĩno yaugire atĩ nĩgetha ũtuĩke president wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na 50+1 na koguo rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ tũkwenda atĩ anga andũ manyitane othe tũkwenda first round rĩ na nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno twĩtĩkĩre Matiang'i arũgame amobilize itũra rĩake rĩothe na andũ arĩa othe mamũsupportaga twĩtĩkĩre mũndũ wĩtagwo Rigathi wa Gachagua arũgame amobilize area yake ũrĩa kwagĩrĩire Kalonzo arũgame na arĩa angĩ arũgame gwĩka ũguo nĩ kũdeny William Ruto first round win na tũngĩrora ũrĩa Kenyans mahana na ũrĩa marakarĩte William Ruto na no ko namba 3 ũguo tũkoya namba 1 na namba 2 tũthiĩ kĩ tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo mchu no ko mũndũ gwĩtwo Ruto agakona kũ namba 3 of course strategy ĩyo rĩ ĩna challenges ciayo tondũ ũyũ atĩ nake mũndũ wĩtagwo William Ruto to mũndũ mũhũthũ ni mũndũ ũĩ gwĩka mathabu maingĩ mũno na kũhũrithania andũ na gwĩka maũndũ maingĩ koguo ti mũndũ ũngĩhokwo tũgĩthiĩ na strategy na koguo finally
when we analyze the politics cia opposition ni turafatara kunyitana ithuothe tukorwo twi kindu kimwe no na tukinyitana tukorwo twi kindu kimwe ithuĩ ni tũĩ yanarumwo nĩ nyoka yona kama kweka ikora so we need to be strong uroiga atiriri tutanathie kuri mara one tabandike hau uroiga rega thiri eherio thirikari ni tondu kiama gĩtigarĩ gĩake niguo wambira hau ngoka hau njugire tondu kiama kĩarĩ gĩake tondu kiama kĩarĩ kiene kiama kĩarĩ kiene kiama no rĩu ena kiama gĩake no gacoka kuga kĩanyu asa tugire tiri twenda gutheria tiriri njenga UDA ri yari ya William Ruto okay riu mutikire na DCP ni yanyu kana yake kiu ni kiuria abonyitiriro hau Uhuru wa Kenyatta ri Jubilee ri ni yake kana itu ndika njega no anyito udie muragweta ati rari broad based ratuka ni nusu ng'ombe ri indi ari aitinga ujo ni mugunda wa itinga now mara contradiction you know to gaterere ate maybe mureta kurugamia watu ro ugo for purposes ya winning but titondo wa ideology ni riri mara oigaterere etiquette DCP niyo ina interest at heart cia mugekoyo no how mara united opposition yo there madara wa ngare wa kalwale ena kiama kiretwa atia PLP na hauge na karugama president Matiang'i wanyu na hauge na karugama president Kalonzo wanyu na karugama president githu twauga twina njeka wanyu na Muturi DP ona Eugene na Mugwito na Tebea na ni haria ngeigi meguka riu ri koguo purposes ya andu a guthire feinĩ ri niguo hatigare hari na bana na batu so ideology ni ki ni kigiki mundu ararugamia tiga tukuga atiriri reka tuhite na mbemwe gituguo ucio no tufati kuhita no gukinya purpose cia irebe-inĩ ri ti tondu we no ndurenda ku deliver bururi no tondu unenda kweheria hena muthako wetagwo wrestling no ni wrestling ni nyerete iretagwo last man standing no mundu ahura kagio keji ne maga uri hota daga ni utiga gwarungie maga tuthura na kinya kana gukorwa kiwatha kame mwiri wothe no ati there is no ideology ya kugatiriri ino niyo njira mukuru ringi mugitera andu matha mara tere nyambe jugi atiriri statement yo damekire chairman wa mundu gwitwo Jubilee thini wa Kiambu na macio ni mumendekithia maitu turi andu wa Jubilee uguo ni guturenda gwika na kudiru na Kiambu kume control ati andu othe magathurwo all the way kuma governor tuikoroketie kinya gikaro kiria githi muno kia mundu gwitwo member of the county assembly andu acio turenda magakorwo moimite kiama-ini gitu kia Jubilee thini wa Mount Kenya twina atongoria ri abata muno mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na reke ngwire mundu gwitwo Waihura na Njenga hana Nderi Gachagua na tukienda katutekwenda niwe is the cog in between the wheels niwe shuma ya gatagati not just thini wa Mount Kenya even by extension thini wa bururi uyu you cannot do without mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua aratukorire ithuĩ twi opposition rirari thirikari-ini ithuĩ twikagia mugambo ugakinya haha arokire ru arawikia ona Trump kone igua agikuyuri ni agiroria mundu uri ari aroiga atia ni agirathikiriria so he's a very important person within the matrix ya politics Mount Kenya and by extension thini wa bururi uyu ora utire kwagia mundu ungi ukuhota gutake leadership ya bururi the way this man has done he is important no tugacoka tukoiga atiriri ndana ikara giikaro nake na ngaigua na tire mwe maingi na ngaigua cokerete akoiga mundu haria na hinya ni athieho ekire hinya muno agoka tucamanie metha-ini twi united opposition na agacokera undu wa bata muno akoiga mundu uria tuwi ungi tunyitithania turi ithuothe na akorwo ikarira giti as a coalition chairman ni Uhuru Muigai wa Kenyatta nikio turoiga atiriri ithuĩ haria turiri tukwenja kuruta wira witu tugacoka gucamania nake na Nderi haria metha-ini okay ona Uhuru mwenyewe ni atira agitwira na akaririkania bururi especially andu a Jubilee
kamera inyui to opposition ono tuli opposition ine we are also inside the united opposition ire na matha wa Karua ire na Kalonzo wa Musyoka ire Rigathi na Eugene nacio ange othe kinyora megushoka moke tondu andu ni meguka riu ni ngora gukiria hau na ndari ni wega tona kene understand na ria support handu hau ni tugacoka tukijitane tondu thunene muno ya Wanjiku na maundu maria Wanjiku arenda ni muteti kwenda na kwa guthikiriria as they say moiga skills ground tugia guthikiriria ground no tukoro tuhithitie Wanjiku na handu hanene muno na Wanjiku matua make ni ati mundu gwito WSR na wake one term aterere George tondu we murata gitu na Njenga ai muthuri na ngwenda unjokerie kiuria giki utekubucia Uhuru wa Kenyatta mare macemania na Rigathi wa Gachagua nie ndikwaria cia Uhuru na Rigathi tondu ndiuwe ni ngwaria maria nyonaga television-ini maria nyonaga kinya mĩcemanio ndanathi ndirakora be handu maria me hamwe no korwo behind the scene hihi tiri Waihura mundu nekiritu bro na ndugacoke kunjuria ciuria nditu tondu andu maroiga atiriri Gikuyuri gutindate wina Rigathi hau wina Muturi hau wina Martha hau we no cio Kimugikuyu ni tari gute mahinda andu atiriri Waihura tukiriria wega maruga atiriri Agikuyu aria agima na maraganite meciria marenda atiriri Njenga kumona ti ndiro ti ngano maruga atiriri ithu ni tukwenda riri toguo agweta tuone Uhuru wa Kenyatta muikariri gite uguo agweta wa United Opposition tari muikariri ituguo Njenga principles ya ngena uri tumuone haha na utumone me handu hari ku Njenga undu tutari turona mara na uga atiriri urugamirire Kiambu kuria Jubilee na Miri mundu jokeria kiu kunde ku party leader imete gucokia na party igire wa mbere mundu gwitwo the fourth na niwe Uhuru Muigai wa Kenyatta na Rigathi mana ruta wira obisi emwe uyu emwe I think he was minister then na chairman witu wa KANU na Rigathi personal assistant wake ko andu cio ni meya ine na guko thutha witu ri tuti uria meranaga kana ni marichaga out which one to one another no ko ni maranagiria uria ni tawe tutangihota gwika atia ningi hindi ya bara ri Waihura ri no nyite haha ungithie bara mundu arutaga njogoma ciake ciothe utari uramenya uri ungi ndike guikia no mataraita maku mothe wajokeria wanjira atiriri kane maragia ndoi no ti undu ngikira mukono tondu kiuru kire Njenga bandu mauga marenda kuona andu acio tondu no iguru gukirwa atiriri we urauga irue ne irue twina DCP na kamara kauga irue ne irue twina Jubilee ndukuna kautari kaundu hihi kaya kumutera mahinda to njira gwa atiriri Njenga njugumare ni ithio kuragwo nengi inema no murigie ni mweka gogo acha Waihura tiga ndukage guoya ona andu aitu ne kumera matikaigwe guoya ndugajugumare finally ri rurire no rukaiguana na to rurire rwiki kinyona tongoria itu ri no magaikara metha emwe marianire manyuanire na matheranire ngoro na matuhe direction ni ngwenda kuga atiriri horo ucio wa kana Rigathi wa Gachagua na Uhuru Muigai wa Kenyatta president twendete muno na ni ngukwira ni ndakire kiama kia Jubilee last time no ne ndakiumire ni undu wa mathogothanio maria magire thini wa nomination anyway mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri na Uhuru Kenyatta ni ngeciria ndurabatara gwika maundu maingi hindi na kiama giake NDC haria nerire muthuri wetagwo Kioni wari mubunge witu Kioni we ndugacoke kuruma Gachagua na akimuri reprimand thini wa public ni mbere andu uguo ni kuonania ate Uhuru Muigai wa Kenyatta nioye ate na ni anaria akiuga ruriri ni ndrona rurathikiriria Rigathi ni rurathikiriria Rigathi ni ara understand dynamics irathi mashinani uguo nioye uguo marauga ate Rigathi wa Gachagua niguo mugambo uria munene muno thini wa ruriri but we also need Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ni atungaidire hindi we gitaruriri na tukimukararia koguo his voice ne very important tugithi hada 2027 to ni atwiri ni tiga igogera gacira gaka tukimukararia so he is still a serious figure no
niĩ nĩ ndanandĩka ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua tondũ niĩ na ndia supporter Rigathĩ wa Gachagua no hĩndĩ ya Rigathĩ wa Gachagua atuĩkire impeached nĩ ndonire handũ hau hatirathi wega ndonire atĩ nĩ twerekerio mũno ta rũrĩrĩ na ngiuga atĩ Rigathĩ wa Gachagua onekaga tarĩ mũndũ ũtaramenya wega mũno mũndũ ũroneka ta ona rĩmwe nĩ mauga ndarehumba wega no ngĩririkana ona President Ruto akĩmũcagũra augire this is a grassroots mobilizer augire mũndũ nĩ mũndũ mũhatari mũno thĩinĩ wa mobilize ground na akiuga nĩ mũndũ wĩkwaria wega mũno nĩ mũndũ mwega nake that is what we are seeing ũguo nĩguo tũrona atĩ kanya ka Raila Odinga ka ODM mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte ta opposition leader ũrĩa mũkari mũno na Rigathĩ atarĩ bũrũri-inĩ nĩ muonaga opposition nĩ ĩkoragwo taramenya kũrĩ eri no acoka akarumia igĩrĩ ithatũ akahũrwo kagaga akahũragĩrwo nginya kanitha ũngĩona mũndũ ũrahũrĩrwo nginya kanitha-inĩ kana aranda mũno thirikari na njĩra nene mũno nĩ kuonania thirikari nĩ aramĩkinya nĩ aramĩhutia harĩa hagĩrĩire koguo mũndũ ũrĩa ũgũtũtongoria this time nĩ Rigathĩ wa Gachagua but Uhuru Kenyatta's voice ne very very important thĩinĩ wa united opposition na arĩ hau thutha ũguo mararauga hau nigetha one atĩ nĩma nĩ twaingata mũthuri ũyũ wĩtagwo William Ruto na tamu ya mbere na kĩũria gĩakwa nĩ quality cia Naikuru Naikuru nĩ marakaya mũno makauga gũkũ nĩ kũrarehwo mĩcemanio ĩroka ĩkarĩrĩra maũndũ ma gũcogera ngũĩ na rũthiomi rwao matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Aaron Cheriot kũringana na nĩ ũronire Susan Kĩhĩka Kĩmanyũ Angũnjiri inyuĩ nĩ mũraria arĩa angĩ nĩ mararia ruga ciao na ithuĩ tũhũragwo twĩtagwo Agĩkũyũ rĩrĩa twacemania waigua andũ macemania na Thika Greens rĩu icio igakorwo ndeto ikwarĩrĩrio inyuĩ nĩ mũraria mara nĩ mũracemania nĩ mũraria ona inyuĩ ruga yanyu kwĩrana atĩrĩrĩ ona tutari turona President Uhuru Kenyatta former na tutari turona mũndũ gwĩtwo Rigathĩ maikarĩte thĩ kana ona tuone tu kabisa twanjirie kũmenya mũndũ gwĩtwo Raila na mũndũ gwĩtwo President William Ruto twanjirie kũmenya he kaũndũ rĩrĩa tuonire makĩrĩithia ng'ombe cia mũndũ gwĩtwo 7 na kũrĩa na nĩ mbica tu nĩ mũraranĩria Mike gwenda gũcokia mwaka wa 207 208 rĩrĩa kwarĩ na mbara na mbara nĩ yathũkirie mũndũ mũgĩkũyũ mũno especially mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ kũrĩa Rift Valley and by extension arĩa angĩ makĩrĩ gũkũ ona twagĩkũyũ iki tondũ hĩndĩ ĩyo mbara ĩyo yarĩ na mbere mũmathai ũrĩa wendagia ũrehaga ng'ombe Nairobi ndahotire kũrehe ona mũikamba ũrĩa ũrehaga Curious thĩinĩ wa Nairobi ona akĩmũthenya ũcio ndahotire kũrehe ona mũcumari ũrĩa ũkorwo na biacara ciake cia mĩthemba yothe ĩrĩa magĩkorwo nĩ menayo hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mbara ndahotire kũruta biacara so ũhoro ũcio wa 207 208 ũaffectire bũrũri wothe na bũrũri ũkĩrũgama na nĩwacũngire kuona kinya na andũ arĩa maukire gũkũ kũgeria kũhoreria mbara ĩrĩa yakĩrĩ kuo ndĩrenda kuuga atĩa maũndũ maya marario nĩ mũndũ gwĩtwo Cheriot ũguo nĩguo 207 post election violence ya 207 yanjirie na mũrengo wa andũ acio warĩ gũtũhatĩrĩria tũrĩa Gĩkũyũ na kaũndũ karĩa metaga hĩndĩ ĩyo 41 against 1 let's fast forward to 2022 nĩ twerire andũ aitũ wona mwareka mũndũ aikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ agacoka mũgarũrũke na amũgarũrũka agacoka o kaũndũ kau marĩ nako ga 207 208 amũikĩrie amũhũrithie ndũrĩrĩ iria ingĩ cikorwo ci thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kaũndũ kau nĩko karanjia rĩu ningĩ kwanjia gwĩthugunda o kahora watũria kana nĩ tũraria ũhoro ũcio nĩ tũraria tũkarĩria andũ aitũ mũno na wa mbere tũrageria kũbera nĩ maigua maũndũ ta macio magatwĩra nĩguo tũkamenya tondũ ta rĩu ũhoro ta ũcio wa Naikuru rĩ matangĩraririe rĩ tũtingĩramenyire na mĩcemanio to nĩo makoragwo be kũu rĩ nĩ maikwenda magatwĩra tũtiramera matwĩre nĩguo tũmere meharĩrie karũa kana kĩndũ ta kĩu no nĩ wega tũkamenya ũhoro ta ũcio tũgakinyia kũrĩ andũ arĩa mathuthuragia ũhoro wa watho na mũndũ gwĩtwo National Cohesion Commission nĩguo mũndũ ta ũcio ta Cheriot akamba kũrũgamio thĩinĩ wa commission iyo ona ũguo nĩ gũtwarwo igoti-inĩ agatwarwo igoti-inĩ nĩguo mũndũ o wothe ũngĩkorwo ena ũndũ ta ũcio arenda gwĩka rĩ akamenya kwĩna action ĩngĩtekwo
ne commission zira cikirikuo cia ku make sure kwenda kiria ni turera andu itu batwire horo ucio na ni maragitwira kahoro uguo na ngukihope ono ucio wina ndeto yo tondu ndeto yo ri toya Cheruiyot iki ukaigwa mundu ta ucio akiaria ri no kuhindi uhoro wa retio ukariririo kundu kuraihu uguo tukurubu-ine twao uguo na ugakinya hi handu iga iguru uguo to mundu ari oro uguo for no reason and a blessing from somewhere from somebody wakiri ngoma hau ugiaku tuke fashion wega kioria giaku riria muraria guku gikuyu-ini guku mwita kirima guku uria mukwenda guku Njengari ni muririkana kwina agikuyu makete muhurunjuko ni turikanaga no anyita kiuria giako na nikio Njenga kugaga atiriri kwina miario irario etagwo county number 32 Njenga ngikera kumenya Kenya kandi gukaruka kathayo ri thikiriria muno Naikuru ithuro ti guku ngiate haha muko ona twabone akaruba Naikuru ikoragwo na ndurire ciothe uikenda kumenya ka etagwo ari warning wikenda kumenya ka kwina thina oroka thikiriria miario iria na muno iria iracokanirio ni atongoria thina wa Nakuru county rukuru ndugatiriri ni mwagi ukana ndarwa mwenyere mwe haho kuo indu muraria ri ari ni mwikara mukiririkanagia ate kuria gikuyu makita muhurunjuko Kenya begwire wa mbere ni ati miario iraririo ni Cheruiyot ni miario miuru na ni miario igicugira ngui na toguo auga ni ari warning ya kindu gitagwo post election violence ngwire ugikona mundu tari Cheruiyot ni mundu ina giti kinene muno thini wa thirikari ino ya mundu gwitwa William Ruto na miario yake ni yakuonania ati kwina desperation ni monete fiu ati mugikuyu ndagavotira mundu witwa William Ruto na ni gitumi kire gatumire gaga kuhe William Ruto giti ni ka video kaumirete akiuga mnasema nyinyi mko na shida na Wakikuyu sisi ndio tuko na shida nao zaidi lakini nafika mahali unatofautisha maneno unatafuta ile serikali kwanza ndio ile serikali inasaidia kutatua matatizo kauni ko gatumire gauga ni mundu ndinge muhe tondu fururi wagirirwo ni gukorwo ni fururi witu ithuothe ona kana twakite muhurunjuko fururi ugite is a unitary state mundu etikirie guikara haria agiro ni guikara but more importantly William mundu gwitwo Cheruiyot ndegwitwo ne NCIC ndegwitwo ni tondu wa giti na haria ari na tondu wa impunity ira ri fururi wa Kenya ndekurio tondu wa giti kiria nakio na impunity ira fururi wa Kenya gwire kaundu kangi NCIC magiro ni gutik ari warning yo rawiga niki because NCIC na IBC ni magiro ni gutik maundu mau very seriously tondu githurano gia 2027 kigikaitana hanini na ni muya ati Gen Z maraka na mwaki goko mashina no matire revolution yao is just silent ekiriteki 2027 kugikagi ati he handu harayo kura kana henake I don't think we shall have a country kwa riama we must be very careful NCIC na independent iyo wira wayo na tigithero rwe nario na security agencies moyo wira wao manyite mundu itagwo Aaron Cheruiyot answer those charges otherwise fururi niturathaka muno na no tuthi to 2027 2007 ikore hana tari etagwo ari undu ndaigua makiuga ethuke makiria so we need to be careful as a country no na ithu twikure mashinani ri ona ithu tuli cia maine cia Jubilee cia DCP ni wega muno tukiaria miario turaria twarie miario ya guthairira muno ni tondu fururi uyu ni fururi tuya ati twaumite 2007 uria ohana na uria tugine tuli fragmentation ta fururi ni tuli those cracks ta fururi not a Mugikuyu tutire na apology ni gukordia ri twajitagwo delide ande Mugikuyu ri ndigo no apology because ona gatifa itu yugite atiriri ati kindu kia mbere it recognizes culture it recognizes culture na kone recognize culture jago no code gitira gukode Mugikuyu ona gucamania gwitu ta Gikuyu tuge ati tukwenda kugera njira eno tutongoretio ni Rigathi wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta gutiri mundu ago no to point uge ati agikono mabia kunyitana we are supposed to do it tondu interest cia Mugikuyu si genyitana andu acio eri magenyitana na twarie na mwari umwe tugethi 2027 Mara oi
munene wa kiama giaku eh Uhuru wa Kenyatta macenjaniirie ngobia wa TNA na mutongoria wa URP W William Samoei Ruto Naikuru it was about it uguo to county number 32 ni kindu kia bata muno ndageria kuyuria terere kai kuri areas itatukire resolved itondu riri gutuikaga gitumi kia nduri ici kugucania ri kiario kindu kimwe ni thirikari okini magitonya thiini wa thirikari hindi no ne mari thirikari-ini miaka yothe 10 ri kai maundu maria mari unresolved matatukire resolved niguo riria muraria ukiaria Kiambu ri wiririkanagie kaingema ta mundu wa uthomaga kirikaniro ati Kenya ri to Kiambu Kenya ina 47 counties iria mugikuakite Muhuru Njuko ngugucokia o ringi 20728 tondu twarikia na kwake gia thayo ri na Kibaki ikarira gitiri thiini one of the prime responsibilities igendire kuona Kibaki eka ni ko address issues iria ciatumite kurwo Kibaki ahekirire a lot of effort kuhoria mwaki na kwanjia gwaka economy and credit go to him wirocio ni arutire muno but the underlying issues kindu kiria mugikuona mukarejini marwagira da address ire to ningendire kuona metha-ini mucemanio witanwo mukarejini orio atirire we mukarejini ri to ni urwaga ri uhura mugikuyu niki ona mugikuyu ni orio kiurio tondu we ni uhuragirwo ki those issues were never addressed we addressed the issues of economy okay na nima we did very well na tugiaka kinyona Thika highway na maundu maria mangi mothe but underlying issues maundu maria mwakiro wathegeaga na kuri ari tubeta thiote ori dekire atia ndiahoririo and unfortunately ona tenure ya Uhuru miaka yake 10 ndami address decisively Uhuru was nuko na thithi ya ku address maundu underlying ni tuge address those underlying issues and like I say mugikuyu warwa mena mukarejini ri the whole country bururi kurugoma we wothe no rire me hamwe bururi no rire me hamwe bururi weka atia ugathie na mbere Uhuru niguo ona is a politician rire wigirania kwenda kurugama ri ari na option ya kuigirira Ruto haha na mundu gwitwo Raila haha no ru Raila ndakiri mundu mwega muno hindi yo tondu amenya Raila nake no agitindikaga andu amageke atia maikio kuria ona if you remember ona Ruto moiga ithuiri ni Ruto iga ni ndiracaragia gite mundu acaragia gite no yuri ogo no kwa ruiro ndo oigirero ationa kire karire kiare giakwa vetu kuigaga don't be vague go to the Hague go to the Hague tuera kamuriko ka kawambio tuigire na no marore hauri kuna politically ona inyuna mukigocaga Kibaki muno ri mutia muikirie kura tando a Kiambu Kibaki to musupportira muno ndari wa 2000 tiriri no 2007 Uhuru atanoka kurugama ri itwaria matondu riri jeka andu aya nio magocaga uria Kibaki ari mwega tu Kibaki jenga riu agayanagwo ni andu othe bururi murima no gathiri orore ona ithuĩ andũ a Kiambu mũtiikĩirie mũndũ warware mundu warware ri to muikirie to mwari na muga ati mwina kamwana statistics na muthuri statistics is very important 40% ya kura iria Kibaki anyitire thini wa mountain regime andu a Kiambu maikirie 40% ya kura iria Kibaki 60% tutie kihande na kamutago ha tondu wari but that was here now neither here nor there tondu andu amarugamite the leading presidential contenders 202 ere mari agikuyu so when we were winning agerore interest ciake akigira Raila hana akigira Ruto haha because again those were the two strongest voices politically thini wa bururi uyu mangiamuteithirie agigichoose mundu gwitwo ki Ruto okay na ni marutire wera munene muno tondu mugiku ni ahotire gwitikira Ruto despite what had happened in 2007 2008
kuiguithia wari undu muri mundu aiguithie mwana wake na nikio sometimes you have to give it to Uhuru politically andu mahuritwo na makoragwo ungiroya charges ira Ruto nake ari na cio ri ni kuraga kurep kunyita kuingata maundu maingi muno na Uhuru ni arugamire akinjira ndeithiani na ngurutaira na mundu uyu mugikuyu akinyiha na agitikira kuthura Ruto Uhuru ucio ni wacokire gutira mundu uyu ri he andu twahitirie na tontu wagwire ri haha mwimenyerera haha na mutego riu na ithuire na niguo tuikerie ri hario mahitia mangi nguciria tariu Njenga turarorire muthenya wa ira turona caucus ya atongoria a Mount Kenya aria athure ya muico gucamania macamania hindi ya engineer Ephraim Maina caucus ya atongoria aria athure now 2013 I think either a senator riu Njenga kukerwa atiriri ona mugitindaga mukihita turenda kweheria Ruto ati kwina mahitia Njenga meho Uhuru wa Kenyatta akarehe BBI na inywe mukuhura iria iratinda guteithia mugikuyu tondu kurakirwo mugikuyu Njenga gwacoka ukerwo atiriri ino ni mihaka ni ora na hindi yora ri Kibaki egete-ine miaka iko Uhuru wanyu miaka 10 onake ari oho na mihaka Njenga ndina ruru riu ngirora conversation iria riho ira twika atiriri gutire constituencies ikuongererwo iguikara 290 constituencies no riri ni gugukirorwo na kurerwo ate Njenga na ni thutha wa githura na tugukarorwo atiriri oingi koguo ni kuonania ta ringi ta ithu twahota watunyu ikuria kureho ringi Kiambu kuringana wiki wa andu maundu maya ri niki tutaramona ona thiini wa debate cia riri cia siasa cia mugikuyu Njenga tutiramariria maundu maya tutiretana na noiguire ndoria haha ni muraria ni muretana kwina ndundu muretana ndundu teri ni ndĩreciria atĩrĩrĩ twambĩrĩrie na debate ya kuga atĩ mũgĩkũyũ angĩnyitana ikare athi mũcemanio nĩ kũgĩa na ngahĩha nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya njuge atĩrĩrĩ nĩ harĩ na bata tũnyitane na twarie twĩ hamwe no elected leaders tũtingĩnyitana tondũ elected leaders nĩ anyite mĩgwate nĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto tondũ William Ruto nĩ mũndũ ũrĩa atendaga one man one vote one shilling ũngĩrikana BBI andu aria mahurire BBI makiria ni mundu witagwo William Ruto niwe watwarire nginya nyamo yo kuria gwitagwo imagoti-ini na hende igoti riugire ni ateaniria BBI ni uririkana ni arutire statement yake na muno na thina wa BBI ni one man one vote one shilling thina ucio mundu gwitwo Nderitu Waihura ni ati ni uguturehera thina muno tondu IBC ni raririe na rakiuga ati gitumi kiria kiratuma mage kurora mihaka ni tondu mahinda ni mathiete muno na magakiuga ati tutinge article 894 yugaga atiriri constituency cia Kenya ni 290 uguo ni tugubatara tugicenjagia mihaka eno ri twambe tucenjie kipengere kiu nigetha kialau guthondekwo wa constituencies nyingi gakiuga gitumi kiria kinene giagire ni ati gutia na commissioners kuma mweri 17 January 2023 gukinyia 11th of July 2025 hedi maraingiria ki na makiuga atiriri secretariat ni twathire tukiuria Supreme Court atiriri secretariat hano uri no ithi na mbere na guthondeka mihaka tondu constitutional deadline turona nekire atia nekinyire tondu yakinyire 2024 March kana no maike atia Supreme Court yakemera ni gukwaga kindu itagwo oversight na gutari na commissioners ni gukwaga oversight na ni gukwaga kindu itagwo policy direction no njugi atiriri uguo guthiete na IBC uguo hana kuri andu akenu muno niki because ungiciria Waihura umuthi uyu ungithi kundu witagwo Ruiru constituency iri andu 490,000 CDF ya ori maheagwo 206 million uguo mundu ungimugaira ku mundu na igana 420 tathi kundu witagwo Isiolo north makorogo na 179 million CDF allocation andu acio ni andu ngiri igana rimwe Isiolo north ndauga constituency yo ungimagaira ni mundu ngiri imwe na magana mugwanja make manaite
This one man, one vote, one shilling. Andũ arĩa mahinyagĩrĩrio mũno nĩ andũ metagwo Mount Kenya. Tondũ mbeca ici tiagairwo atĩ on the basis of the population. Ciagairwo on the basis ya ati anga kũndũ nĩ kũnene, anga nĩ the expansiveness kana ũnene wako ti wĩingĩ wa nĩ kilomita cia andũ. So the constitution ikiuga atĩ tugakorwo na review na IBC ikiruta statement ĩramĩtaga one man, one vote, one value. One man, one vote, one value. Tuga one man, one vote, one shilling. Hati no tiganu munene. So tugakiuga atiriri ni raheanire itumi ciayo githurano ke hakuhe twatukania maundu maya ma boundary review niguo kugia thina muno wa githurano ni mekoremo niguo prepare githurano wega. No constitutional deadline hituku. Tamawaki ni tugaga atiriri hari kindu gitagwo doctrine ya constitutional necessity ati thaa ici kira marenda kurora muno ni ati twambe turikie githurano giki tucoke turore mahaka no ni marakiuga atiriri ni meguthi na mbere na guthondeka plan cia gweka atia cia twarikia 2027 mathi na mbere na gweka review ni magacoka makoiga atiriri nigetha mihaka eno irorwo ri irabatara miaka igana miaka 2 years nigetha makoma magika technical work maumirania wega marabatara miaka 2 ugo makiona atiriri tungiambia na tondu turagiuka twi ma commissioner tungiambia na thaa ici ri tutingiko twekate twa review. They have solid reasons icio maheanite ni solid tondu na igotirira kimera nirikiuge ni kihanite guidance wega no twakinya 2027 tondu utwika mihaka ndungi meka 12 months you are supposed to do it 12 months to the election to the election riu makona atiriri even if they were to do 12 months matigo komeka atia 2 years no implement ro githurano kiu kingi no implement ro twarikia githurano kiu kingi kindu kia tungiuga ni ati twakinya hindi iyo ithuĩ tandũ Mount Kenya na nikio turauga atiriri no nginya tucagure andu mena hakiri cia kuigana andu mangitetera rurire rwitu na andu mena knowledge ya kuigana tatu tuona andu tasifu na makiaria. We need those kind of leaders nigetha twakinya hau to move this one man one vote one shilling within the constitution. Hey, ndagĩke mwe ndĩrenda gũikĩria o hanini tu ndĩrenda njikĩrie tũgĩcokereria ira President William Ruto ararĩ nĩararugũragia ũhoro ũyũ wa nyota hecia yuthi aretĩte na oho mũndũ gwĩtwo Oburu Odinga ararĩ kũ. Oburu Odinga ararũgama arera mũndũ gwĩtwo Professor Kindiki amwandu kamake tutiroka ukweheria gĩtĩ-inĩ ndukagĩa na thĩna ithuĩ tutirenda gĩtĩ gĩaku no nĩ turenda gĩtĩ kĩnene thĩinĩ wa coalition na mũndũ gwĩtwo President William Ruto ararũgama aroria andũ nĩ mũgwĩtĩkĩra niĩ na Dr. Oburu twarie tuthondeke thirikari nĩ ngwenda twacoka athuri twambe turore itinga ikiingira kanu tukiandika headlines ya nene muno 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 njogo ya meza tinga thutha wa kahinda kanini itinga rikiruruma nda ya njogo ngũgĩthũka makiumanwo ate njogo ikirĩo nĩ nda njogo ikigua ta ĩrachũnwo nini kumanagia na hau nĩguo kohoro wa 2007 2008 nituoka uhoro wa nusu mkate nusu mkate nusu kapeti nituoka twahura uhoro wa nusu mkate kumanagia na hau nitwaingira handshake nayo yoka yatutwara ite siasa cenjanio maundu ma cenjanio kumana hau guoka na broad based government kwa ngĩmauga nĩ thirikari ya mĩaramano kwa ngĩmauga nĩ thirikari ya njikarĩro nene or whichever way you'd like it to look at it rĩu ningĩ nĩ tuoka nusu ng'ombe ati ng'ombe ikatano nusu UDA nusu ODM nusu nĩ twaingĩra nusu ng'ombe na nusu ng'ombe ĩno nĩwona nĩ ĩrarĩrĩirio mũthenya wa ira then nĩ atĩa ĩgũkorwo ĩgĩka one economy itũ two siasa citũ rĩrĩa tũringwa nusu ng'ombe na maũndũ marĩa mangĩ siasa citũ rĩu ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩikara ihana atĩa tondũ ririkane nĩ moka na mauga atĩrĩrĩ njamba ya wĩra tũtirenda kĩrĩa gĩaku gĩtĩ gĩaku
we with deputy president no hegete tukwenda kinene kiu ni kiriku kaitu ikiri soke kaida atari kunene Matu town mwaragia nere twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens thondeke kaithano tu kuma Matu town na wareha cash ne 280 ma 80 wareha na installment ne 330 ma 30 uraigira deposit ya 50 para ukariha na mwaka wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title mugunda wi hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya ndiko gaka Tusherere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Reke ngwire undu ungi kuguna guku uguo kwina maburoti maingi no ugure ngi tondu ni uritwo nino ndukamiona ringi tondu nie buroti ino ni ndimiyukitie na ni yakwa. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni imwe ma imwe kwa imwe guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu inyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei itanagira na Julius Karaithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ ngwĩra ithuĩ twaikiria kimuri gitigagwo ni hindi riu kwanja kimurikite muno makiria andu makiurania ciuria nyingi muno herwa no jandera ndenda twambe tuone President William Ruto ira ni kuri kundu arekagiriria mbeca cia nyota kuria mbeu njithi iretitwo amwe aria marari kuo atongoria ni Deputy President Professor Kindiki ni kurari na mundu gwitwo Dr. Oburu Odinga no murugamiriri wa kiama kia ODM neno nio miario iria iraririo muthenya wa ira. Umeturuhusu mimi na Daktari Oburu tuongee. Munasema tuongee ama tuongee? Munaturuhusu tuongee. Ugotiri undu tangaja President William Ruto ni atuite ituatirithia ake eru mwerekera-ini wa githurano kinene turorete ni kiama kia ODM hamwe na arumiriri akio. Hebu nione wala anasema tuongee. Irianirira riri ria kugia miario na mutongoria wa kiama gikio Oburu Oginga riria rirekereirio kaunti-ini ya Githumo rikioneka gutiga munini wa President Kithure Kindiki ethikĩire. No miario ya Oburu Oginga niwe tumite muingi wecuranie kiria kiama kia ODM kirarira thirito-ini yao na UDA. Oburu akiuga matiri na itanya ria kuingata Kindiki thirikari-ini. Inde kiama kiu gitingithura guthukirwo giturwa kinenanene. We are not going to look for less. Lakini Deputy President, usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. Ikibamba sana wapi nduru wewe. Oburu oigete kiama kia ODM gitiguconokera gwetia iturwa nene. Thiku imwe thutha wa muikariri giti wa kiama giki kuga no nginya maheo thirikari nuthu. Our party is not a Jaluo party. It is a party for the whole of Kenya. So we are going to negotiate and we are not going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake. Mwena-ini wake munini wa president ni agathiririe thirito ya UDA na ODM
akiuga kuma ameba ODM akuruhanio thirikari-inĩ bũrũri nĩ ũhoreire. Sasa tuko katika broad based administration. We are stronger together. You initially tulikuwa Kenya Kwanza, tulikuwa UDA, but with the ODM family the country is stronger. The country is more stable. Nyota! Akiarĩria makiri ma ayuthi arĩa mekũgomithanĩtio kĩhaaro-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kũnyagĩrio ciringi milioni 220 cia mũbango wa Nyota. President oigĩte ayuthi nĩ manogetio nĩ ũteti wa ciĩranĩro na ngayũkano cia kĩndũrĩrĩ. The young people of Kenya have rejected negative politics. They have rejected the politics of slogans. They have rejected the old. President Ruto no athiĩte na mbere gũcambithia atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mamũtindĩkĩte icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, akiuga matirĩ na kĩoneki gĩa gũtwarithia bũrũri na mbere. Pesa mfukoni! Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Pesa! Mwangi wa Maina ni rugano rũu no igua no athiĩte na mbere na kũnyũrũria atongoria mũng'ethanĩro akiuga mũtirĩ ona hanini na agenda ni one term no arauga gũtirĩ ũhoro wa arauga slogan campaign arauga na rĩu andũ ave haha anjeka kalundu kau tondũ maigua harĩa rĩ ndakorwo ndura nĩ ndonyaga haha nderire mace nditonyaga ndonyaga ngeka ũtuĩria Njenga Nigeria nĩ areta harĩa tũrĩ 2024-2026 rĩ a Nigerian bishop umwe akirugama akiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ gwakinya nĩ ũrĩ Boko Haram na kũra rũgongo nĩ kĩmoĩ makĩu nĩ ndene yakinya Nigeria nĩ keki nĩ igwa haha o mũndũ akenda rũhiũ rwake twatũrane tũrwanie kĩ twahũrane ũhoro wĩgiĩ equality, ũhoro wĩgiĩ political discourse, ũhoro wĩgiĩ rĩu ũrĩa kũrerwo hĩ kwĩna Northern Kenya hĩ nĩ mũroka mũkoya Nairobi etagwo Bishop Kuka gwĩciria Matthew Kuka akoretwo akĩaria maũndũ mamwe ta macio ũhoro wĩgiĩ religion na ethnic divides. Rĩu mara tukauga atĩrĩrĩ maybe hau nĩho tũrĩ wageria kũhutia mĩhaka Njenga ũgarotiga ni tigana ina itwe tunite constituencies ona wageria kuhutia counties acha tigana county cito wageria kuhutia ginya mbeca cia CDF no igwire inegene rĩa rĩkuo Njenga rĩu rĩ ni twathie kũrĩa Nyanza yes president yarĩho Jaramogi muthuri ũagĩtwo rĩu Oburu akauga atĩrĩrĩ rĩu gĩthikĩrĩrie namba igĩrĩ tũtige na thĩna nawe no tũrakwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tunengerwo kĩrĩa gĩtwe tunengerwo kĩrĩa gĩtwĩgie na tutira negotiate gate kanini na gachoka rĩu kauga atĩ okay wahi nĩ tũkũkorwo twĩna gatiba nĩ gũcenjio wĩjo nĩ gũkũtura tondũ kĩrĩ wakiri ĩtondũ Njenga ũngĩkĩrora rĩ gĩtĩ kĩnene rĩ tiga gĩa president na president akiuga thingira wa iregi gĩtĩ kĩrĩ hitu tange na mũngatana worĩtie ha thingira wa iregi ndũ no kwa mutioro agera maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thirikari to mũrĩa mũng'ethanĩro nĩ ũbatie mũkaroraga maũndũ mothe kĩu tukĩmwĩre president augire atĩ Njenga harĩa rũgongo rĩ nĩ mũngatana ugĩte na tondũ nĩ ũraria na andũ acio rĩ hĩndĩ president ekĩrĩte gakobia kena nginya rangi wa icungwa kando no rekĩra uti mũndũ ndukanu nĩ ndukanu kando rũrona no ko maitho maku makũra miwani ndamĩona ndikonete nĩ ũkũnyoria twarĩkia kanona tũgĩthiana no kũrora tu kameni rĩu rĩ akauga atĩrĩ gĩtĩ tũtakwarĩrĩria rĩ nĩ gĩa president no tũcio nĩ ciacokerwo kũ kũrĩa kĩrũe namba igĩrĩ ndũkagĩa na thĩna ũyũ mũrata witũ no tũrauga atĩrĩrĩ tũkwenda gĩtĩ kĩnene na indo nyingĩ itwĩgie tondũ twĩ kĩama kĩa bũrũri ndĩraigua ta andũ aya mamũkĩrĩte inyuĩ mũrĩ gũkũ kuga nĩ tũkarũgama na tweherie president arĩ mambĩrĩria kuga atĩrĩ nĩ tũrenda rĩu nĩ thirikari ĩmetha ĩtanauma rĩ ta nĩ twambe twatũrĩrwo gĩatũ ĩno ĩho 17 mwena ũyũ 17 months nĩ tũnengerwo kĩrĩa gĩgitwo thaa ici mara inyuĩ nĩ mũrauga atĩrĩ werũgama haha tũgacoka kũrĩkanĩra twakinya na kũrĩa mbere rĩu haha rĩ he mũndũ ũrahenio
na akahenio big time no ndinde amenya in time will tell mahinda ni megutwira kana ni mundu ugwitwo Oburu na kiama giake kia ODM kirahenio kana ni mundu ugwitwo Kindiki tondu maundu maria ODM eretia ri igikiuga ati niguo support William na kiama giake 2027 mekwenda gite kia deputy president ire na macoke mahurirwo thirikari nuthure riu maundu macio no maremwo na Ruto mundu gwitwo Ruto no aremwo tondu nake nioi theini wa Nyanza andu a Nyanza moimaga guikia kura for the last 20-30 years maroimagira guikia kura ni undu wa mundu ugwitwo Raila Odinga tondu ni marari na agika kana agika ati niguo tumurugire turi ithuothe koguo ri ogo ni makoimira 2022 moimirite 60%. 2027 ogo ni makoimira maybe makoimira 40%. Na Raila ri mundu gwitwo Ruto ri ni uyu ongro he mundu mugi no horo wa mathabu ma politics ni mundu gwitwo Ruto uguo ni oi ndatucoke mwana uyu ungi ni oi aingatwo mundu gwitwo Central ugu kuna kura makiria milioni 7 ona angikiona nuthuri ni nyingi ukirire ciake cia mundu gwitwo Nyanza koguo he mundu arahenia no ni tukumenya wi time no urahe no urahenio wakiri teka tuke kuri we uyu ri neikia machangi kuri mwena wa president na choka akida no horocio tondu Raila ndagakorwo gitei ndaigua riu ri ni suko ko inere mugakorwo mutari na presidential candidate fata wa mundu kumira gakora ririko ayakorwo jaru ire gumagira tondu Raila akiri kana baru maumagira by the way kana ida kamena president matire ndio matire waipare maumagira tondu kabare mona Kalonzo wao yaraumira ayakorwo ha muku gatiriri twaingatirwo tondu kiama gitire gitu ningi muoe warurungana gikuyu muhothere kindu kingiri na mutina presidential candidate ri niki giki gatuma mugikuyu nake oimire ati tondu mujaru nake ri ndanaumira giki gatuma mujaru aga kumia tondu na presidential candidate ri muiko wene kaumia ikoda akona presidential na kyo tumuriri mwena presidential candidate ka ne ngano murato tuna presidential candidate no mugikuyu historically daumagira tondu ati mwena presidential candidate aumagira because there is a cause mwiko athia tondu hena kiria mararwira thini wa 2002 mwiko akiumira na umirire na hinya muingi muno aumirire tondu athia kuruta wathani wa koigioterwo ona 2027 kana rigatho Gachagua nayo kwa presidential candidate kada gakorwo mwiko no akaumira tondu na ithu turauga wathani uyu wa koigioterwo wa William Ruto uria wokire gituheni na Biblia kuria Mount Kenya na agitwira maundu maingi muno tandu Mount Kenya na kiria kinene ekite ni gutuhinyiriria na kwa gutwikira project tandu Mount Kenya ithu tukaumira nigetha tuingate William Ruto ako ari one term president. Secondly jugi ati miario president yaria ni miario ya ukoni ati mundu ucio ni desperate mundu ucio ekaundu kamuoe niyo ati Mount Kenya ni arateire kura na arateire kura aikirio milioni o iguthidathatũ ni amenya icio ciothe ri ona nyingi iria kona nyingi Raila atongoretio ni Uhuru wa Muigai wa Kenyatta onire milioni 1 marakara maria mari na andu aria maikirie William Ruto kura ni na ndimeraga ni ngathi kuihuririria tondu nio magakorwo mbere mustari wa mbere kuminga mari 3.8 magako mena mathuguta maingi muno makumweheria no mundu etago Kindiki ni amakia muno ni miario yake na nikio kwendaga njamba bururi-ini hau angira rugamirire president andu aya tondu ndono ria mokite nie munene omenye andu a Mount Kenya giti kiao ni kia deputy president utikagĩa na negotiation ingi ni angira umirie ta mundurume arugame ugo strong ria ugi ugo but more importantly mundu gwitwo William Ruto no ginya kagwa 100% na kagwa tondu Raila Odinga ndarikuo uguo werwo ni mundu gwitwo Maro niki because andu akuria kwao ndugeciria ati onao ni akeni muno ni thirikari ino no igua ona otiake ni muno ni thirikari na matikaumira riu ino 40% dressiria makaumira maybe 20% gutiri kindu kira makenia economy ti ati ni njega muno kuria kwao nothing na andu ni ngwiraga ati ona ungitindo kimakira na makire ki utadressite economy uti kindu ureka
riu William Ruto kindu kiria gweka kinene muno riu tondu ni okite kure gwitu nake ruta nyimbo wega muno riu kindu kiria gweka riu nyamu kiria areka riu ni kwiruta nyimbo kuria na ki ku ni ukumuona kaingi muno agithie na gutega nginya gutega thamaki ona kumihihia ne gwika ate ne gwika uguo au ro acogera ngo no haratu arera ndo opposition Negwire ndigathe ugate ona gwitu ni atundira nginya mitura Kira reka ni ambiriye kwiruta nginya language ya kuria nigetha na ku ni guthika ingi muno kundu kuria guthika ingi ni ngome ciothe cia ndu metagwo ODM no akire na thina umwe tondu ODM riu uria yari na mundu witagwo Raila yari strong na ni anyitanite wega muno riu manya kwena mwatu Sifuna arauga ha no one time inyo na muthimu igwithanie kuria ni ndauga no one time mundu gwitwa Babu Awino arauga muthii kuria muguthii no ni one time Audo gwitwa Tsotsi o mwando wa kiama arauga inyu muthii kuria muguthii no ithu ni one time omena kiama ni kiama of course ideology ciao ni cianyitana ni meguthondeka kena ni makoragwo mena caucus yao so I believe ni mekona kiama kiao koguo ri ODM is weak without Raila Odinga ODM ni thiru itae na Raila Odinga nekeretwo nuthungo riu ngaretwo nusu ngombe itae na Raila Odinga ni thiru ona William Ruto kwi handa ugire akiuga ati gathuri gakagukua ri ni thina munene muno nie ndaragia na mundu umwe riu bindago njarie na andu ingi muno ndwira ira ri guru Raila etwo kauru kareko akanyithania andu othe riu William Ruto ena thina muingi muno tondu no nginya arie na Wanga arie na Oburu arie na Karuma arie nao riu anyaganitio uguo ndaremenya na anake acio metagwo Sifuna Bobu Owino na mundu witwo Tsotsi na ari othe marauma ODM makauga ati no nginya twetikire guthikiria agenda na muingi ni tondu bururi ni tuhinyiririo muno tuingate mundu uyu acio nio magathikiririo muno ni muingi kuna mundu ungi guthikiria ugi atiriri tau president ni araririe twina Njenga no turonira augire akamuhota na 2 to 3 million jikano video uguo araugire fact araugire inyiheire muno ni million igiri riria atekite wega na ni hakwa ri ni ndanyite muno kauru ka very serious we Njenga ni we tukiurura na guku kirori igwe president yake guku iko-ini ugathirire tu hana plan hawa hana plan hawa ithu tukarigwo ati ibudu ni atirauga ithu tugwatiri Uhuru wa Kenyatta ni president no mwene jeshi no mwene becha na ki tugicoka Njenga kurora haria Bomas ri matuonia muthuri ucio arugama na ki tukwatari itheru wirio igoti-ini na muthuri ucio akihotana mara ukirwa atiriri William Ruto take it or leave it ni abir akiintroduce ni Uhuru wa Kenyatta we mwene gikoyo-ini agicoka miaka eno ena mathina ni na munene Njenga we mwene akiharuka ngoro-ini cia agikoyo kugu ona agithie kurugama ri titarugamaga mugeni kuri agikoyo alike maybe tukere wa 2027 adoke makauga tere mara acha muko no magira ni undu wa mundu uria uri haria iguru agiko moimirite ni tondu wa Uhuru wao 2002 na Kibaki wao 2007 maumite ni twa Kibaki wao 2013 mumwe tondu marenda kuherwo mwana wao 2027 ni kwina mundu we haha ati onake mugikuyu agithire feini ni athiaga Njenga tondu wa maundu meri guoya na marakara na muno muno horo akugitira now mara to that factor tondu kwina ndumareci ati ni nduthi arakaru kweli Njenga taugiure Njenga Njenga ni ndaigua rakarite Njenga tokro mwiri marakara macio no ugora Njenga mwiri wa Njenga ri otu mundu murakara tukwina ndumarenda gutwinge tiriri tondu othe arakaru giki gigutuma mundu ugi atiriri ni ngoima haha thie ngaikie kura Nyeri njikire gaceketa maguta acho ndi mundu murakaru ni mureka mathabu properly mara tureka mathabu macio na reke njuge o region ikoragwo na mathina mayo na mathina macio matikorwo mahianaine hindi ciothe ithuĩ gũkũ gwitũ turakaya wa mbere nĩ ũndũ wa biacara citũ nĩ ũndũ wa gĩthomo right now tondũ gĩthomo nĩ tũhatĩrĩirie mũno ũhoro wĩgiĩ gĩthomo andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩ kuma Gachagua oima rĩ andũ aingĩ especially in senior positions nĩ marutirwo mawĩra na rĩrĩa mũtarĩ na mawĩra ma thirikari rĩ mawĩra ma thirikari makorwo me bata mũno tondũ thirikari one thing nĩ yagĩkwandĩka na nĩ ĩgakũhe training
igaguteithia na igateithia community na ikahe community hinya kure tutarade ko maira ma thirikari ri na maira omothe kana ni ma borithi kana ni kure kwa ministry whatever it is maira ma thirikari makoro mebata muno koguo ithu mathina maitu ri ni different na ni maumaga matumire na wa mbere ni undu wa maundu maria mundu uyu atwikite ri andu amakoibira tena na ngucokera andu juga haha maita maingi andu a Mount Kenya ri if you use the word tipping Mount Kenya is no longer tipping it has already tipped ongo ndiko gwa kuma metha iguru maguire tene matiracoka haha no horo wao wa gutua tene makaingata Ruto maiganetie Ruto kumuona kumuigua kumuhutia ona wara maebia ona ingi marathie haria kugira mbia tondu mugiku nake no ari kaundu kau gake gagukia ndaindo muno akanjia kuga ati ndirikagwo na ki na miguongo no deep down thini wa ngoro ciao ni marikarite na mundu uriku na mundu uyu na makoimira kumuingata ona andu acio western na Nyanza kwanza muno Nyanza ona gutirwo munene mekirwo ni mundu ugwitwo Ruto tiga no to slogan tu na gutinda makihenio andu aria mateithikete ni thirikari ino ni mundu utindaga turuma hawetagwo badi ndio kana ni umwe na ni CS mundu mugima we na portfolio nene muno ya thirikari atindaga turuma ndia turumagira kineta mathina make kana ma Nyanza tari marehetwo ni mugikuyu ru mundu to cio na no uri gukira Ruto akorwo akimuiga hau na no aracoka gukaguka western central gucaria kura na ni wega mundu witobadie roda agacoka turuma ithu mena karuba ndio turi andu agima na twirorire rwiganetie and we don't need any favors from them karuma na mundu gwitobadi Ruto ne roiga na milioni 3 Ruto ne guto set yara to set ai kodare na Mount Kenya ri agikorwo ona Nyanza ene igaikia kura milioni 1 ri na mane makagana na andu aria angi othe tondu ti mera ciothe igekenetio ni horo cio ri na ndari na western ri na ndari na eastern ri tiga hihi na mundu gwitwo Mushumari ndi kana ne akorwo ndi uria ari ebangite ari ona mathina make ni undu wa Minnesota no akirehete mwire sotete out ri ni thurano ni giakinya ni kure icio cia milioni 3 ndiraciria ngaga Moi athanaga ate Moi ndathanaga na Muikuyu Moi ndathanaga na Muikuyu ndathanaga na Mujaruo Moi ndathanaga na Muikuyu ona Mujaruo ni tactics nikio ndakwira mundu ni gutoseti aratuseti tondu tugikinya haria 2027 ri maundu maria agakorwo atwikite kinya gutwikiria na candidate ingi even from within our own regions and communities twikiria andu kuria guothe areciria ena thina ni agoka gututhogotha jenga njiraga nijo twikiria jenga njiraga ingigathie kurugama ri ngakorwo na speech igire ne mureciria ni mubatie kugea na ciere ithuere ona mudo tondu ndiraria ngaigua mwena deri ta kaua tari kaundu murenda ku entertain uhoro wa kuhota tutingi entertain in fact mundu wagirwo gukorwo na speech o imwe tu ni mundu gwitwo Ruto na yake ni acceptance in fact muthini wa maundu maria mothe akoragwo akiaria ndie ndaigua aheanite mutaratara wa uria akaneana utongoria ko itha Matiang'i kana Kalonzo kana mundu uri ungi kana Rigathi ahotwo tono maziage kate akahotwo we ni oire wathani very peacefully na mageka mundu gwitwo the fourth gicano ko kinene muno no tutire turaigua we anjite gwikira mikakati ya uria akaneana power na ni agiri uno kwa yona ke gwiciria ono kijira atwiciria uguo August 2027 tigene ndiro tigene ngano cia gweterera irio ngwache ihe ndenda gwikiria no gikiria ri ni ndenda mwikire kaundu gaka at the back of your mind ati muthuri ogwitwo WSR President of the Republic of Kenya muthuri uyu ni muthuri uwi tactic ya kijeshi etagwo the heart and mind o na tagikuyu kireciria riu ni athire kuri Jaruo muno acoka kuria kamuria no mwicirie ni no thie kuri andu taso babu inyo mwajikirie kuro wothe akahuip emotions nyingi mwena uyu no kaigotwe bakuga tiri ina kweli mundu ucio no anyita haya agacoka agoka na guku akaruga makanyita ndagitari Oburu akauga ni mukwenda twaranirie nake agacoka akauma hau
riu ni aroire andu aria mena musara wa 30,000 guthii nathi ni marehereirio pay ni gutwarwo kiria andu aria mena musara wa 50,000 pay ira reduce kuma 30% to 25%. Ati aroka ororo yetie ngoro ta mwiciragia hau wakairia tuikeirie tucoke kaida atari kunene. Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Muranga ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo godo no ajeteta oyo no kai gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyuire mwaki haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyuire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandara na ithui thiini wa Inoro TV. Andu manyitithanitio na thakame ri mangigituika matiraraniria kana matiraiguana ri nungi ungihota gukuiyukia ta mundu wanyu. Maita maingi muciria wina rumena kindu wagaga ni uhoro wigie kuinyihaniria. Hindi ria rumena ruonekaga maingi ni guthugundwo ruthugundagwo ni meciria ma mundu. Ti necessary andu gutura mamenanite. Ona angiko mundu ni agwikirio undu no wega guthio kiohagira nigetha uhote gukuhuthia muturire uyu. Nyitanira na Ses the Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwegagaro, rekereria vibes. Gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS cianyu. Andũ aingĩ makiugaga maya nĩ mũmeciria marĩa tũrabatara ma gũtũnora na ma gũtũma tũkorwo tũgĩciria. Ndatũcoke haha mũthuri ũyũ gwĩtwo Dr. William Samoei Ruto president. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri politics yake tũtikambe gũthaka nacio tondũ nĩ mũthuri ũreciria kũnene mũno mũno mũno. Akauga agacinda na milioni 2 kana 3. Already ni ajia kumwera tene. Ati ona igikane kakaudu na hali ya mbere. Agoka mbere na nilikuwa nimewaona. Gwiciria jenga muthuri ucio ri uguo wauga na hendere gathe augire okohe mundu we guthondeka narrative mwite William Ruto na ni mundu we guthaka nginya psychology of politics, psychology akamethaka na 2 to 3 million votes eo tikindu kingi ni psychology arathaka nigetha ekire mikakati ya kuia na niho turauga atire IBC githurano giki gya 2027 andu amagi ni gwikira mikakati 100% ati hatikage kanya ga kuia kura kana credibility election yo put to question the Kenyans na dumeta wa ABC. But let me say this,
andå a Kenya na Gikuyu particularly na andå a Kenya nä mamenyete må ndå å yå tactics icio ciake cia heart anga na mind nä macimenyete tondå oko he må ndå hinga nä må thuri å cio gwätwo William Ruto ndå geci atä andå a Kenya na nä ugaga kaingä må no wajinga wa maisha Kenya na nä ma nä athiru tondå rä rä andå marakä menya athi gä thumu ekuga atä no kagwitå Mount Kenya karangånji karä gwä ka atä ekå hå thä ra but kaundu kau gweka payslip anga nä racenjio pay makehererio akoetha atä nä pay 30,000 mundu wothe urari ho 30,000 ni mwehererie pay mundu wa 50,000 pay yake igatwarwo 25%. Gutiro ndungiru areka niho yate andu ni ahinyiriku muno ni payslip riu ri arakigeria guthondeka tactics ya guthi githurano nigetha agerie kweheria burden iria a Kenya menayo no ngire kaundu kamwe na particular kuri andu itu a Mount Kenya region na nie tondu ndari mwena wa Azimio na andu acio ni ma decidete ati ithui tutiguthikiria Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ma decidete oguo ona riu ni ma decidete ati William Ruto na to Mount Kenya ni andu ingi ma decidete ati William Ruto no nginya inoke na andu aria tangihota gucenjia ati 100% yuma cenjie ni andu a Mount Kenya niki because tutiri tuona thirikari ona ya Moi iria we ya Moi ndiathukitie githomo uria ino ihana andu magitwara ciana itiramenyeka cirathi grade 10 mundu andara aramenya kuria guciroria thirikari ni ongereire fithi andu tumaraina thina muingi muno if there is any government ithukitie education sector ino ya William Ruto nderoka na mbe muguthukia education sector ucoke uthi kindu gitagwo healthcare thikũ ici kindu gitagwo SHA ni kirathumbura andu tumakiria na ni uronire ati mbeca irora kuria SHA about 11 billion to expect ati na ndakuri hindi tweciragia gucenjia NHIF tumitware SHA ni ndari thini wa kamiti ndakuri hindi wenge tweciragia atiriri ati tungirehe SHA eno ri na tax burden eno igirerwa andu aria mena mbeca nyingi ri aria mena mbeca nyingi magitire aria matena mbeca nyingi aria athuri aria akuru anake aria akuru mbeca ciao igitire aria anake aria nini magitire aria akuru itondo matikigia mirimu nake but what we are seeing turarigwa ni na ndire uragia tiriri tukirora NHIF ri tugaga atiriri NHIF no ni guthira rathira technically are insolvent rutarigwa tiriri SHA no ri tugohayo kaguthondeka what we are seeing ni guthukira fiu na twikite audit ya kuia the reason ire yatumite mundu itagwo William Ruto endwo ni Mount Kenya ni wega tutherie hau ni tondu uguo ugire ni introduce ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni ndana thina muingi muno tondu tugiuka githurano kiu andu a Mount Kenya mauga kingpin wao ni William Ruto nditigo mauga kingpin wao ni William Ruto na ukeyuria thini wa tradition citu ta mugikuyu gutire kwagia ati kingpin kana king umete rurira rungi uguo hau ni twambite tukagwo kigerani it is never gutire kwaiguika kuma ndemi na mathathi kugite ati mundu wetagwo kingpin aumete ati kundu kungi oka kehanda kuria gwitu na tondu andu ani mahenirio muno ni William Ruto na akimera ne kumekera maundu maingi muno ta mugikuyu na gutire undu no mwekite inene event ni guthukia amathukiirie na economy itu ikagwa muno na andu makage mathina maingi muno uguo uririkane mugikuyu ndakaumira ni kindu kingi akoimira tondu wa mbere ni ahenio ni William Ruto na wakere ni murakaru ndukauge ati ti arakaru mugikuyu ni murakaru na ungithi mashinani tondu ni nthia mashinani ungithi ugwete rwimbo rungi uge tutamu kuu no kuri wena kiondo wega tondu makiuga kiri kigutwira mucoke mutunengere ki utukunyire rugamba atereje kana na no wega kuga ati ona githomo kiari kenyo na tondu wari wa Jubilee githomo kiari kenyo tiko system ino ya CBC no ru muthe tutigutina jenga hena kaundu kau tware gweta kariri factor ino andu akuru mareciria ni makaiguithia withi ni jenga ndirira cemania na mbeo njithi iratuika excited na ndibaithe ni miena yothe hari andu akuru ni kuga atiriri ona tani na jenga turi akuru tutienda kuga andu acio niguo matigaturokere na miaka na ithu no turi gikura mara oi kiuria giki ndaigua mwathahia milioni 2 nginya milioni 3 tutaitangioneka jenga ndio haha ndatonya internet ine yakwa muno atonye nyota programu jenga no mera target andu aigana ngiri 800 ma 20 andika hau
young entrepreneurs across 47 counties, they know the first phase of capital injection. 820,000. Hakwe milioni. Kitoka ikuruke. Tonde muridie kiuria. Mukikuga ha mukiuga ati ciana citu ati nikamwikirie ku. Rugo mureyata na ciana citu. Je gado aya tondu ramona. Niwe gonda uturie ati ona ciothe turona ri niwe na mwana wa rika riu uretwo Gen Z. Kejikuruke hanini njenga. More than 500,000 Kenyans currently thaici marandika hau. Andikete muno. Mararuta wira njenga thĩinĩ wa affordable housing program. Na no tonye thĩinĩ wa internet ya thirikari nginya ministry ya housing. Target 240,000 housing units various stages. No turathi. Twanya horo ingi mbeu njithi. Muthenya ongere yutu na njenga nitwiragwo the state house. Uguo tugekirwo ni mase tukona ithuĩ tuonaga. Tutibataraga by the way kuma studio kumenya maundu marĩa marathiĩ na mbere. President William Ruto kwina Friday riha tigeno anga area ingi aruguragia riri njenga affordable housing program, internship program. Omelikane. Opening career pathways for 5,500 young Kenyans they know a building sector. Ariko 40 professional roles iriko engineering, architecture, planning, ICT, finance, environment surveying and construction. Mara mufango wanyu weha ni president and arauga by the mati na muvango na rĩu gatirĩrĩ hamuna rĩu we mwene rĩu gatirĩrĩ niĩ ndeta andũ 5,000 na me haha ugainda mahebia 5,000 na 500 arĩa marĩ thĩinĩ wa sector icio marĩ university na kũrĩa kũngĩ gacoka gwa na mauma haha rĩ zavari uchi muthie thĩinĩ wa manyũmba muthie mũgake nĩ ndagũtarĩra aya rĩ na inyuĩ what is the alternative itondo ene akiuga na auta inyuĩ na inyuĩ rĩ to mũkĩrĩ shadow government rĩ na inyuĩ rĩ alternative yanyu nĩ ĩrĩkũ Tiri Waihura 2024 anakera muimirite andu amuimirite vast majority ya 90% ya andu amuimirite mari andu aya nyinyi na matiumirite Mount Kenya iki muimirite Nairobi Mombasa Githumu na kuria kungi guothe na ni mari na itumire cia tumite muimire okay na gutangikorwo itumi icio William Ruto ni acia addressete kahinda-ini gaka tondu rukira roiga runo maundu ma no kuga roiga tutiui kana in actual fact andu acio roiga 500,000 ni mandikitwo in affordable housing projects icio ndirari haha Gikuyu the other day about a month ago na ndathikiriria andu acio meku makiaria especially andu acio meitura riu ri ni marona nyumba icio igiaku no wamuria gutire mwana ono mwe wao wandikitwo either gukua mahiga kana FUD kana weka plumbing kana electrical kana go supervise gutire ono mwe wao matiyo kuri andu acio moimaga andu acio me haha me hau Gikuyu ri na ni ona nyumba icio hari irakirwe how do they own those projects aikoro o tio mararuta wira ucio that is number one. Second, nyumba icio nambati marakirwo no kuro igocoka cio uri andu amaroima Minnesota ndikuo meoka kuriroketwo no marano wale akio ndia kwa tondu no ndenda kwa address wa youth to mathaa maitu marathire ri sorry ni gutinia tondu ndwendu tukiwe ni university ngikuriria atiriri o niguo William Ruto areka Nituguo no niguo aragucia mbeu nyaru gatia nacio taru na ndimbo no ndauga atiriri Mari State House na tukimona haha they are graduates most of them 5,500 ndakuria atiriri nawe na mutikavoidaga ciuria ici mara to na muka guku ndo mtu mukakia roraini haha mugitwire we presidential x why twire na no twarie githori na njenga riu ndoria atiriri what is your alternative William Wareko inywe na inyuire what is your alternative tuduke kiuma kiuria giako mbeu njithi no mukumikinyira ati muramerera ki mbeu njithi na ithuire turamerera uhoro wa gucenjia bururi uyu na ku create enabling environments twikarira thirikari much better njegega gukira iria ciikuo currently na kumahe gitio na kumakuria tondu riu ri atiri bata kwirerwo kindu na mwana ungi no urahurwo kiuragagwo ona utiari itu ni marona uguo no kimenyere riu ri mundu urenerea maundu maya mothe ri niwe wi thirikari-ini niwe wi thirikari niwe na mbeca niwe na giti na maundu na no hote kurugama no maundu maya mothe me mama kana matari mama ithuĩ we are genuine toiga ni tuga create enabling environment ya ciana citu ihote guthoma na ihote kuona mawira especially thini wa bururi uyu tondu ndungithomithia ciana ati cio export ageta mboga ati mabururi marabu makoragagirwo ku ithuĩ tura offer hope
koguo inyuĩ mũrendia rĩrĩ kĩoneki na mwĩhoko icio cio mũtwaite ndũnyũ woiga atĩrĩrĩ rũgamo hau woiga warĩ thirikari-inĩ ĩtuguo andũ acio othe rĩ kotwo thirikari-inĩ hena kiugo kĩra introduce hihi mũtoe kĩrũrĩ rĩrĩ performance njega tiga gũtwĩra ũgeka performance when you are in government ũũ nĩ areka wĩtĩkie kana ũikare ũguo nĩguo areka tondũ nĩwe wĩho thaa ici no we nĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgeka gũtirĩ mũndũ mũgeni kana ũrauma Ũganda harĩ andũ acio othe tuko nĩ mũra interrogate ĩmwe ke inventory mũkiuge atĩrĩrĩ of these people Njenga performance rĩ ũũ nĩwe tũrona tondũ rĩrĩa hetwo rĩ nĩ ekire ũũ according to mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ tondũ tiho inde moka rĩ moka mĩaka 3 kwĩna thirikari ya Mũgĩkũyũ mĩaka 20 niguo kuma 2003 2007 uguo nginya Uhuru ndakimina ona kumwacaye nĩ terĩ gũtirĩ kuroma performance ti ũtwĩrĩra rĩrĩa warĩ hori neti awĩkĩte either ka wĩ president wa ward wĩtagwo MCA ĩtondũ taũthurĩra Njenga tũngĩtie itĩrĩ nĩ tũkorio andũ acio rĩrĩa marĩ kĩmũrĩ ngwĩciria wa mbere nĩ atĩ nĩ ngwĩtĩkania nawe atĩ political parties nĩ cikwenda kũreflect more deeply kwĩgiĩ ũndũ wĩgiĩ Gen Z strategy kana andũ aya ethĩ nĩ tondũ andũ aya ethĩ nĩ mekwenda kũrorwo na njĩra ĩngĩ different matiko excite atĩ tondũ atĩ nĩ tũrauga one time or the other ũngĩrikana pricing yao rĩ maugaga atĩ hĩndĩ marĩ Gen Z revolution maugire atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũraregana na corruption thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ufisadi nĩ twenda kĩndũ gĩtagwo transparency thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũkwenda ũtige kwandĩka andũ aingĩ mũno ta advisor akuwe president nĩ maingĩhire mũno na marĩa mĩcara mĩingĩ mũno na twĩna anake aingĩ makĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matarĩ na mawĩra makoiga atĩrĩrĩ create jobs for us young people twĩ hamwe koguo rĩ political parties na makauga atĩ nĩ tũkwenda gũtuĩka involved thĩinĩ wa governance so political parties as you say mwena Njenga nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ tũgĩe na a very clear strategy ya kwarĩria andũ aya na ũrĩa tũkama involve na no njuge kaũndũ kamwe ũrĩa ũgatuĩka president na twetwiria Ruto ũrĩa ũgatuĩka president aga kũhingia maũndũ maya mũingĩ Gen Z mendaga ũhoro wĩgiĩ corruption tũnine bũrũri-inĩ transparency na maũndũ marĩa Gen Z moigaga bado revolution ya Gen Z no egeka yogakorwo makora uguo ri ni kurabatara ithuĩ turarugama kana urarugama gĩtĩ kĩa governor kana urarugama president wecirie deeply uhoro wĩgiĩ andũ aya ethĩ na ũrĩa tũgũthondeka bũrũri witũ ũtuĩke industrialized nigetha tũhote kuabsorb anake amarauma thĩinĩ wa universities makabsorb into job sector na baigire economy itũ ĩkũrio in such a manner atĩ mwanake no ambie kũruta biashara yake wiki so we create what my brother Mara arauga an enabling environment nigetha economy rĩagire anake acio makaigua mena kanyamũ mũhuko hĩndĩ ya Mwai Kĩbakĩ tutiagire Gen Z revolution na twarĩ kũtũrĩa anake anini niki tondu mami endia iria ri ni hota kũndwara thukuru na mũndũ ta macio twĩ hamwe so that is all we need no nĩ ndauga atĩ hau tutikwenda kuga atĩ hena kageca keho kanini hena kageca kanini marake tucoke Njenga tucokie Mara gwake mũciĩ Mara kĩama kĩanyu kĩa Jubilee he kaũndũ Uhuru wa Kenyatta hakwa mwene nĩ arangenirie Njenga nĩ gũtũhera anake anini mawĩra Ndari Mwaki are student leader Nyahu University of Nairobi I think they are either Dan Mwangi arithwa kwa mũndũ gwĩtwo Kĩnuthia sono akicoka akinengera baton kuri Zaki Kĩnuthia babu uyu agicoka na babu inoke anake acio erĩ ũkĩrora Njenga Uhuru wa Kenyatta strategically nĩ maigĩte hard kodo Njenga ukorwo executive director rĩu kĩrĩ mũndũ mũnene mũno thĩinĩ deputy SG Mota Kĩnuthia rĩu kũkerwo atĩrĩrĩ Mara na Ndejoji gũkũmakia kwa tukate mũthuri ti William Ruto rĩ 2027 nĩ arĩkirie tene 2032 na hihi Uhuru wa Kenyatta from the same script rĩrĩ rika rĩrĩ kwa tukate Njenga andũ amwe na Njenga makĩongoya gũkũ rĩ 2032
Mati no potu. Tareke macokie kiu alidia uthondekere microphone yo wega. Ule wa mbere anwega tugotinda tukigweta urwa na kwagirite undu ari mutongoria mwega. Ni hindi iragwo iganago ya iria yakatia. Ni na ngura kwanza kuria gwitu. Ni barabara iria Uhuru athondekeire. Gacagi kanini gatari kuria kare gatari riri. We have more than 5 kiria barabara ithano cia kota guku access thini wa itura riu riakwa. Uhuru ri advice yake kwanza kuri andu anini ri na ni wega first of all congratulate him mena mundu gwetwo DPL witu Matiangi tondu ni mane maraheire na kia nini ite cia bata na cia hinya muno mundu gwetwo Dan na mundu gwetwo Kinuthia no Uhuru agitwariria when specifically ari horo wa youth eraga youth inyue gutire mundu ukamurehera utongoria you must grab in fact ahuthagira kiugo kiu grab utongoria so na youth ri na twatira tukiaria haha ri tutingimagira kuria icagi-ini ona no mazimeke atia methambe meri baribe moke tumone ni ugituika ati utirareterire kwe witaga youth ri ugukurira ku kenjerwo mbue ku ukitaga youth but Uhuru leads us no horocio wa youth tumahuti horo wa milioni cia tongacio ni irakumakia muno ici thatu cia mundu gwetwo Ruto ni from where I sit karuga ka milioni thatu ri ndiona tari ka process Ruto akoretwo enako na kibanga over a long time tondu ono horo wa ABC kuremwo ni gwika delimitation na maundu maria mangi mothe first of all constitution ni itu nere timelines ya maundu maya mothe twarikia githurano giki kumana twarikia githurano gya 22 ri mahetwo 6 months and you correct me if I'm wrong wakiri mahetwo 6 months to put in place commission ijeru ere kwajia gwika atia gutongo commissioners within 6 months makoro mena commissioner in the office arame kwaje kuruta maira maya mothe na timelines icio mugithio horo wa delimitation ogondo gwena census muteki into account maundu macio mwange mothe kinyo na githurano ni kiri time yacio kiria kiratumire gutwike ati no tukinye 2026 1 year before the election year na maundu maya mothe matieketwo ri thirukana ni mubango wa Ruto atugire marau no tukuruke wira ucio wari Ruto ni Uhuru atanoima ni kwina commissioners na mahinda ma mari kite kana hau kana guthie kwirikania commissioners ri Uhuru ni kireta commissioners na thirikari no Kenya kwanza yoka ri yekire ate thirikari yakimavutire othe you remember the Cherera 4 kaimekire atia ona korwo matiavutirwo ri matingihotire guikara obicio the environment was toxic matingihotire guikara obicio was hostile very hostile atere gogo kauduga ka milioni thatu ri niku haririo turaharirio ona nyumukiuga ona na mugwanja na cito cia maheni ndaikara handa gutarira county zire itagaikiria William Ruto kura no mugai ko na gwatigara imwe tu no ngone Rift Valley tukagana nake na nuthu no this tani dio yakona ndeciga na tondajire kuona na maranjire kuregana nao marikia kumenya ati ni mahenagio ati na Minnesota no maseteiro ha milimani ti yao ne mbeca kiao cia ko neguo gwakwo gukuri maranjire kuhya you saw them makiuga ne megutwara rigathi kuria North Eastern koguo nakuo ri no age kura twekere kuhika turafikatirire Jenga 2032 ri ugakora gite kia MCA gitika heo mundu kiretie pia 35 atiri siasa njega nichambiria gucenjia generation na kaundu kamwe ndu mararigonera atiriri ati ona 2027 wao wakorwo ati ona youth ni rero la goro ugu itana lolore oroige gakoro gwekona kana mumara that fact ni fact nene muno na negwiciria niguo andu ayethe tondu ni na gure gutunyandara ni ndiramathikireria ni marauga ni mekwenda youthful leadership uguo niguo marenda na koguo uguo mero ni marane ati onao ni magiru ni kumira meyumirie no undu ria ngwenda kuga ni ati nie mukiaria ndeto ici cia kuga 2 million na kini ndiramaka muno Jenga na Ndiritu ngeyuria atiriri hihi andu itu ni maramenya ati William Ruto deja iria igikoho agicagurwo ringi agikoho tha ici ni aratufatara tha ici ni aratufatara na kindu kiria kirekeka bururi uyu ri kindu kiria tugaga arwe na kio muno getagwo state capture umuthi uyu state is completely captured na ti mundu ungi
ni William Ruto na andũ mamũrigicĩirie turendia Safaricom na tũramendia nĩ maraigure Ndĩndĩ Nyoro akĩaria akauga Safaricom nĩ na devalue thogora wayo ũkagwithio from 102 to 34 from 102 to 34 tukendia indo iria citũ cia bũrũri tuka privatize indo nyingĩ magacigũra na magathũkangia bũrũri witũ hii nĩ andũ aitũ nĩ mareciria angĩkoya gĩtĩ rĩngĩ atarĩ na bata na andũ maũndũ marĩa tũkona niĩ ngwenda kuga atĩ andũ tũgĩthiĩ gũtiriha nĩ atĩ andũ ethĩ political parties nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno ti gwĩciria ũguo roiga mũndũ wĩtagwo Nderitu nĩ atĩ matirenda mũndũ mũkũrũ we need to have political parties ciĩcirie mũno strategy mekũhũthĩra nĩgetha ma attract andũ anini na tũgũthiĩ na mbere na gũtara political parties iria magĩrĩire ta nĩ thikagĩrĩria youth mũno nĩgetha amenye nĩ kĩmenda mendaga thĩinĩ wa thirikari. Asante. Nĩ ngwĩra youth itũ na ithuĩ kĩama gitũ nĩ very open na we welcome them, we train them, we will absorb them na ndĩtũkũmahe hinya no mazimetikĩre gũka na nĩguo tũhote ona ku blend in na makorwo mena makagĩa kinya experience tondũ gũtirĩ wĩra ũtendaga kĩ experience ona nĩkĩo gũkena ona kũrĩa America rĩu gũtirĩ youth no nĩ maikara magathura mũndũ wa mĩaka 80 tondũ nĩ mararora maka evaluate mũndũ nĩ kĩagĩka nĩ kĩ tũrenda once you identify what you want then if you have the right candidate mũgakĩmũthura let you come over hari ũndũ wa gwetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wakiri ha Safaricom embassy-inĩ maitũ mothe ungera kuri hadibitari kuri na kĩrĩa ungera kurumira bio kurumira na Safaricom ungera gũbra veto ndukura na Safaricom na M-Pesa so on and so forth ona ndironi ya icithi kuici maratu ya na Safaricom tore okereirwo ati tuma kwa hii pesa ri mundu arenda atia ndio kwira kuiya na Safaricom moves in excess of 100 trillion Kenya shillings. That's a colossal amount of money. When you compare our GDP, they are a trillion either to two. Besha ici mwakenyita economy itu mwatwarira Vodacom mumutwarire oro ugu atuteithia naki kinya dividend maundu macio mothe nitukwenda tuurie ciuria na tondu anio me watho-ini ri mekwenda matutare tondu nitui some of those legal agreements they will be so tight even in 100 years time tutikahota ku undo the mess that will be done by this Kenya Kwanza government. Asante ngatho nyingi muno turikiria hau jamba wira tumana Nderi Diani wakiri na akiuga na wake amakia DCP na ningi George Mara kuma kiama kia Jubilee tukiuma nao haha ithuĩ na ithuĩ noko nau tugaga twarĩkia ithuĩ njenga kuma tugathiĩ tũgĩtũona kĩbindi kĩegaca thiĩ mũthondekeire kũrĩa mũrĩ ũrĩa atongoria acio mwena hwainĩ tũkorwo tũrĩ nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tũra ya ũkera thĩinĩ wa redio Inooro kũherethu 7:14 hĩndĩ ĩrĩa mahinda marĩ mega kenaga ona rĩrĩa mahinda ma gũthũkĩra ũririkanagia atĩrĩrĩ Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ macio merĩ matwarane nĩ ũndũ ũcio mũndũ ndarĩ ũndũ angĩmenya wĩgiĩ mũtũrĩre wake wa hau thutha-inĩ. Asante nĩ ngatho nyingĩ mũno no tũrathiĩ na mbere na kũmũririkania eroreri aitũ mũririkane wa kahinda gaka nĩ gũgũka andũ aingĩ mũno makĩhoya ite makĩhoya kura magĩkĩmwĩra niĩ nĩ ngwĩka ũũ niĩ nĩ ningĩka ũũ niĩ nĩ mwega ũkĩrang'ania no thĩinĩ wa andũ acio othe maroka amwe ao nĩ ing'ang'i iroka ciĩhumbĩrĩte na kĩandarũa gĩa kĩama kũu thĩinĩ nĩ kĩng'ang'i kĩhumbũrĩte na kĩandarũa gĩa kĩama rekei tũkorwo twĩ very careful nĩ andũ aya maroka gũtwĩra ũrĩa magatwĩkĩra na kĩrĩa magatũhe aya nĩa twambe tũmathuthurie tũgĩkamba gũcoka kuga nĩ tũkwe mũndũ kura na kĩama kĩrĩa oka nakĩo mũtindie thayũ mũngĩrori magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.